nĩ tweharĩirie na twĩna policy twĩnayo thĩinĩ wa committee ya finance ĩtagwo emergency fund policy na twĩna emergency fund regulations cia before the committee ya delegated committee na nĩ tũgũkorwo tũkĩhetũkia likely next week kana wiki ĩngĩ yũkĩte na tũhetũkia nĩguo tũkũhota gũtũmĩra kĩgĩna kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa budget twĩna kĩgĩna gĩa 20 million na nĩ tũratanya tũkĩhetũkia supplementary budget nĩ tũkongerera kĩgĩna kĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangiumĩra tũhote gũkorwo nĩ tũramathingata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ gũkorwo kwĩna mbeca available thĩinĩ wa executive iria igũkorwo ikĩrora maũndũ ma emergency nĩ ũndũ wa mbura ya El-Nino no nyingĩ wa mbere citingĩigana ũkĩta mĩtino yothe kana maũndũ marĩa tũngĩ anticipate koguo ũndũ ũrĩa ingĩũria aikari a Murang'a County nĩ gũikara meharĩirie ũhoro wĩgiĩ mbura. Andũ angĩkorwo mũndũ nĩ harĩa akĩte kana kũrĩa ikaraga hihi nĩ kũndũ kũhurũrũku na kũndũ kwĩna kĩhurũrũka kwĩgita ti guoya mũndũ wothe wĩ handũ riski kana kĩanda wa rũĩ handũ maĩ hangĩkorwo na wĩingĩ wa maĩ akorwo hakĩmũgitĩra ũgwati nĩ wega mũndũ egite tene wehere o tene na ngwĩciria kũrĩa gũgagĩkorwo na mathĩna county government no ĩkĩgeria gũgĩteithia.